gona SMS nyingi muno Mwangi hena ndo marakuhe suggestions taru he mutungatiri wetagwo Reverend Muratha ndikane umwe araiga atiriri niki kingigiria inywe ari muri andu a BBI mu take charge ya process ino ya BBI etige ku hijack ni atete kiria kingitumakia muno ni ikorwo atete no makorwo mena role twakinya kwandika tondu ndetio ni mandi no tetio ona tugithie kwandika report ni mandi no tetio no twahote tugithie na tugiciria na tukiandika uria twandikire gutire mundu wa ruire gutire mundu wareganire na noguo tugwikona riu ona ateti manegena ona maugi ati ithuĩ rĩrĩa tugaikara thĩ ta committee kwandika tukandika ũndũ ũrĩa wagĩrĩirwo gũkorwo ũgĩtwara Kenya mbere na tutigakorwo tukirora ũteti. Kĩũria nĩ rĩrĩ tondu nĩ mũthikĩrĩirie mendekithie kuma rĩrĩa mũcemanio wa mbere wambĩrĩirie kũrĩa Kisii ũyũ ũrarĩ mĩrũ ũrarĩ wa mũgwanja na Ikuru nĩ wa kanana nĩ mendekithia mau mũgathikĩrĩria mũka include thĩinĩ wa report yanyu na nĩ mau mũtaka include no muhaka ukorwo ukigua andu othe uria marauga menya atiri andu aingi marendona tete kuga ati no muhaka ingo cio itakanira na mundu wothe no muhaka ukorwo ukimenya meciria ma andu ri warora bururi ri maroranite nako kana umenye nginengero uyu gikiri no muhaka menye nake uyu arenda kina ati kuri mundu renda one man one vote na kuri urenda one kiria one shilling 1 kilometer umenye marikorana ha na niki ukwandika negetha okorwo atiriri mundu ri urarora wa kilomita ri onake no ahota kumuiguithia ati kilomita yake ri ndigikorwo ni kilomita tari na mundu na mundu ri owe na one man one kiria ri nake akorwo akimenya atiriri uri ungi ri nake ni akoragwo kundu kwina mathina kuri gwake koguo gatagata-ini kau no muhaka ru ukorwo uiguite andu othe negetha umenye hari ukumarehe hamwe njiguo na githungu makimeta negotiations kuiguithania woe giki na we urekie giki na wone kiria kigi kantigo mheshimiwa niguo andu magirwo ni kwaraniria problem ni ria Mwangi na timu yake mararehire ateti nyamu-ini ino to rita ria mbere ria mathire makoya maoni marehe gutiari na ngui nene muno mangirambire mambe moe maoni mothe kahora gutari na ngui marikia ri riu macoke moke micemanio tondu riu kiria kireka ri ateti ni kutariu kiria ni ngwenda kwira Mwangi ona mundu ucio waku ndiramumena by the way ni turageretie kumwiringiriria kuma magaithania no riria marekire mucemanio haria Kajiado kugitwa atongoria Maathai na Gikuyu na Kalenjin ari ku thiini akiuga Gikuyu kiume na Kalenjin kiume we agitigwo na timo Maathai na Mujaruo maundu maria mareririo kuu niwe warugamirire makinengerwo rekina na niwe warugamirire akirwo agathie kwaria kuria maundu ma kuhinyiriria Mugikuyu niyo turajirie kumenya mundu uyu na thutha wa ngeithi ndari atwenda ndaratwendera wega no agatuhinyiriria okoru ndokite kuria ri maundu macio erire ore kino kia thome mararehire ngui uguo kuria na rokori matingiariho andu mangiukire maririo muthie mwaririe andu Maathai mario iki Jaruo itariho muthikiririe mukenjire mututhikiririe muthie kura kungi muthikiririe andu gutari na influence yerekirwo reke ngwire gacuri document ino ya gakwaririo ri umuthi nyuma kanitha kundu gwitagwo tena kuria Umoja guthiete kumagaria mutungatiri uraturagwitwo gathaithi wetagwo John Barry tuguthiete andu 700 kumumagaria na muhunjia uyu hunjirie mondari tauga atiriri mheshimiwa kai mwatigire maundu maria twamuthurire ma Big 4 agenda ya Jubilee in fact kiuria rorio hana mundu gwitwo Baba Jao araiga atiriri ati nie njuge BBI tiguo ndeciragia igakorwo riu twaragia miario mingi itari na kiguni na Big 4 ni ariganire niguo ta riu ri ithu twari ithu Jubilee ri Raila atanoka na ngeithi ri twari na agenda itu ya Jubilee transformative agenda Big 4 uhoro wa urigitani uhoro wa food security uhoro wa iganda na uhoro wa nyumba kuma riria Raila okire na rindo cia ngeithi na BBI ri riu twaragia uhoro wa ngeithi BBI na rege riu mutungatiri riu macio maundu mariku maundu maria twamuthurire inyuĩ ta Jubilee tondu nĩguo tukoria kiuria ri mugatwira ate riu ri uyu ni ahotire guturuta by the way ndimuhe credit ni ahotire guturuta agenda-inĩ itũ ĩrĩa twathurirwo ya guteithia andu aitu ya kumarutira wira agiturehera ndeto cia ngarari na miario ya ngeithi ya BBI ya rege maundu maria twathurirwo tugitiga riu ndaigua nake makinjira atiri ndauma mauga nyamu ĩno muiguithanie ĩgakorwo ĩtarĩ na ngarari yakorwo na ngarari ri mundu wothe wina gathina na muikarire na thirikari ri aoka kuguithia korwo nduri wira ugakora akarito kaguithia
okorwo ndurihetwo mbeca ciaku pending bill okagũithia okorwo kiosk yaku nĩ yaholdwo okagũithia njiguaga na gĩthũngũ makĩmĩta misplaced aggression ũguo nĩguo rĩu ĩratuĩka atĩ mũndũ wothe wĩna ka displeasure na maũndũ ũrĩa maikaire rĩ handũ ha kũruta ventilation rĩ nĩ haheke he BBI koguo rĩ ĩkwenda ĩkorwo ĩrĩ kĩndũ negotiated na negotiation ici rĩ itingĩkĩrwo mĩcemanio ĩno ĩrabangwo nĩ ya Mwangi na Raila kũrĩa kĩharo kwa hũ gũtirĩ mĩcemanio gũtirĩ ũndũ ũngĩiguithanĩrio hũ maũndũ maya nĩ kwario maragio andũ maikarĩte thĩ keheri-inĩ andũ magaikara makauga twĩna maya tukarĩrĩria andũ magacoka kwao makera andũ twario mũrona atĩa magacoka ningĩ negotiation kahora no kĩwanja kĩrĩa kĩa hũ wendũ kwaria angĩ nĩ mararumana angĩ nĩ mareka atĩ ũndũ gũtirĩ kũndũ ũrĩthiĩ atĩrĩrĩ senator tondũ ngeithi ici ciarehire BBI ciarĩ cia president na mũtongoria wa ODM rĩ nĩtakuga ũguo mheshimiwa Rigathi arauga atĩ kuma rĩrĩa ngeithi ciageithanirio agenda ya president nĩ yathirire agenda ya Jubilee nĩ yathirire nĩtakuga president nĩ irũmaio ũguo nĩguo mheshimiwa Rigathi arenda kuga na atongoria arĩa angĩ hihi makĩoneka ta mataranyita mbaru ndereti ĩno mũno gacuri tareke njoere harĩa ngũtigĩire tondũ ũramenya hĩndĩ ĩrĩa twambire gũthiĩ break nĩgetha tũthomerwo mohoro rĩ ngwambĩrĩirie hĩndĩ na kuga atĩrĩrĩ ngũririkanirie ũhoro wa mũndũ weri ũrĩa ugaga hasira ya mkizi furaha ya kunguru haya kana ya mvuvi furaha ya mvuvi twimenyerere muno tutigathiĩ hau twĩ rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ tũkorwo twetereirwo nĩgetha hasira itũ ĩtuĩke furaha ya wavuvi na ndoiga atĩrĩrĩ wa mbere ũrĩa twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩaria ũhoro wa mana tũkĩrana nĩ atĩrĩrĩ mũndũ wothe ũthiĩte mĩcemanio ĩno ya BBI na niĩ nĩ ndarĩ kuo Meru na nĩ njũragĩte kinya arĩa angĩ makoretwo mathiĩte mĩcemanio ĩno ĩngĩ he ũndũ ũmwe wambaga gwĩkwo andũ mambaga gũikara thĩ na he maratathi mandĩkagwo ũngĩririkana twĩ kũrĩa Mount Kenya Meru rĩ kwĩ maratathi mokire na makĩrehwo ma mawoni marĩa andũ mambĩte kwaria ũhoro wamo na magĩtuĩka manimo maũndũ maitũ na ngwĩciria nĩ ũkũiguĩte na wamaiguire makĩgwetwo moyo ona hĩndĩ ĩno rĩu tũkiuga gũtiathire wega nĩ tondũ marĩkia kuoya ũguo hatirĩ nayo mĩario ya atongoria yacokire kũrũmĩrĩra ya gũkindĩra maũndũ mau na kĩũria kĩmwe kĩrĩa ingĩenda tũkorwo tũkĩũrania kĩa mbere nĩ atĩrĩrĩ mĩario ĩno ĩracoka ĩkario nĩ andũ a siasa thutha wa riboti kũnengeranwo rĩ no hũtheri ũguo Rigathi aroiga kana no matũhũhũ gũtuĩke matirĩ na any weight mwena-inĩ wa BBI kĩũria gĩa kerĩ kĩrĩa twaguo nĩ kwĩyũria mũno makĩria especially twĩ gĩcigo kĩa Mount Kenya nĩ ũngĩrora hĩndĩ ya BBI yarĩ gĩthiĩ mathire makĩaria na ũngĩthikĩrĩria hihi tondũ nawe ũkĩrĩ mwandĩki wa mohoro rĩ no igue ta gĩcigo gĩa gĩthiĩ na andũ arĩa me mwena ũcio wa Nyanza rĩ nyamũ ĩno nĩ mamĩiyũkĩtie kiasi BBI ũngĩthiĩ ũthikĩrĩria andũ arĩa mena kũrĩa mwena wa Western na Kakamega marĩrĩria nyamũ ĩno rĩ no mamĩiyũkĩtie o kiasi Mombasa onayo rĩ kũrĩa mathire no mamĩiyũkĩtie na njĩra yao na maũndũ marĩa moigaga na kũrĩa Narok marĩkia mũcemanio wao rĩ ona otaguo kũndũ kũrĩa bado twĩna taswishi nene mũno ũhoro wĩgiĩ BBI rĩ nĩ gĩcigo kĩa Mount Kenya region na kĩũria kĩmwe tũgũkũyũria nĩ atĩrĩrĩ Gaciũri tũngĩregana nayo rĩ ithuĩ twĩna kura ĩna hinya wa kũigana ĩngĩtuĩka nĩ gwĩkĩrio kura kũgũithia icio ingĩ ciothe na ndarehe kĩũria kĩu nĩgetha tũkorwo tũkĩũria atĩ ona rĩrĩa tũratere tahana tũgĩcira twĩũria atĩrĩrĩ ĩgũgĩtuĩka ndagĩka ya mũthia nyamũ ĩno rĩ nĩ ĩkũigĩrĩrwo kura-inĩ na nĩ twambĩte tũkaregana nayo na tũkamĩhũra na tũkorwo twĩmenyereire mũno tondũ nĩkĩo kiugo kĩrĩa njĩrirwo nĩ mũndũ ũmwe mũthenya ndĩ kanitha-inĩ anjĩrire inyuĩ wa matangi mwĩmenyerere mũno nĩ mũrata wakwa mũno nĩ ndagĩtarĩ anjĩrire mwĩmenyerere mũno mũtigakorwo no nyĩmbo mũrahũrĩrwo nĩ mũkaina ndaci tũcoke ndagĩka ya mũthia mũgatũtiga mũtaro tondũ nyamũ ĩno ĩngĩtuĩka atĩ andũ angĩ nĩ mamĩiyũkia na rĩngĩ ndwecirie Raila nĩ mũkĩgu na ona Ruto to mũkĩgu erĩ tondũ nĩ andũ makoretwo me siasa-inĩ ihinda inene mũno ũngĩũria Gachagua kana niĩ ithuĩ twĩ ciana cia gĩsiasa harĩ andũ acio erĩ andũ acio ithabu rĩao rĩa gĩsiasa ndũngĩmenya na manakorwo nginya me mwena ũmwe hĩndĩ ĩmwe mangĩcokano rĩu hau nĩho ndorete tondũ tũngĩra kwĩbanga mũno ningĩ tuonekanete ta gũkũ tũthire twahũrana twagayũkana twaria maũndũ maingĩ andũ acio mangĩcokanio tondũ no maikare thĩ maike mathabu moige atĩ nyamũ ĩno nĩ hũre gwitũ Nyanza nĩ hũre Mombasa kũrĩa nĩ stronghold ya Raila Mombasa Western rĩ arĩ ona andũ
muiga nyambo ino ritu na no tumihitukie na muige he andu aya tondu aya ni okigio ri na onawe Ruto ndugecire te andu aya ni makwendete muno onawe Raila ndugecire ni marakurega mera ni tuthie rugendo ruru turi ithuerĩ ni tugoino na twari nawe 2007 mangithie tũgĩtigwo kũ na ngwĩciria hau niho twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩcira tukiuria atiriri tũrĩ andũ a Mount Kenya ithuerĩ nĩ maũndũ marĩkũ ma ũgĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũgĩka ihinda-inĩ rĩrĩ na ũndũ ũmwe witũ wa bata mũno makĩria nĩ kũhakikisha atĩ maũndũ marĩa mangĩtũgitĩra na hau noho ingĩiguithania na wakiri ũrĩa kugaga tondũ katiba ĩrĩa ya mbere tondũ niĩ hũranĩte nayo nginya thĩinĩ wa igoti High Court tukĩhũrana na nyamũ ĩno nĩgetha tũgĩe na one man one shilling one vote ndwarĩte thirikari igoti-inĩ nĩ ũndũ wa kũregana na ũrĩa magayaga mbeca rĩu nginya tũgakinyia harĩa tũrĩ na maũndũ marĩa ugire magwĩtwo haha nĩ rigathi ũmwe merĩ matatũ mana marĩa tuoete tukaiga kando tukaiga maũndũ marĩa ũngĩta bare minimum ya Mount Kenya region irreducible minimum rĩu nĩ ũhoro ũcio ũraigua wa proportional representation one man one vote one shilling ũhoro wĩgiĩ kũhakikisha atĩ security ya kwĩ Mũkenya ndĩrĩ na compromise oro na hanini na ndĩrĩ na bat atĩ no wĩkire ũũ nĩgetha ũkorwo wĩkire na kĩndĩ point ĩyo gacuri nĩgetha ũnengera wakiri ndarehe point ya gatatũ nĩgetha tũkorwo tũkĩrana atĩrĩrĩ twĩre ona andũ aitũ ti right gũkorwo for example ta kũrĩa mwena wa Rift Valley kwĩ atongoria makoretwo o aitu makoretwo makĩhunjĩria andũ na makĩra andũ ĩhĩ gũkũ na thĩinĩ wa gĩcigo gĩkĩ kĩa Rift Valley rĩu twagũnũ kũgĩa na ũgĩ ũngĩ mwerũ wewe gacuri woka gũkũ ũkorwo ũkĩmenya atĩ no ũthire ũrĩa andũ aya maraiga kana arĩa me mwena ũrĩa ũngĩ ongorwo nĩ kũrũgama we gĩtĩ ũkorwo ũkĩmenyerera tũtirũgamagia andũ kana ona tuo nĩ gũikia kura tũrĩikagia na ũrĩa maraikia ĩyo ti njĩra ya kũhe mũndũ security ĩyo ti njĩra ona ya kũhe andũ aitũ security security itũ yagĩrĩirwo gũkorwo simple based on maũndũ marĩa me watho-inĩ wa bũrũri wa Kenya na mekĩrwo ũgitĩri mũiganu no tũngiuga atĩ tũgũ compromise atĩ tũkoiga atĩ no tũinamire ũũ nĩgetha tũiguo kana tũikare ũngĩ nĩgetha tũiguo rĩ then ũririkane tũkĩhũrana 2002 tondũ no kwahũranirwo Uhuru arĩ candidate hĩndĩ ĩyo na ũririkane Uhuru hĩndĩ ĩyo macindanaga na Mũgĩkũyũ ũngĩ na no twahũrirwo. That does not mean ati kũngĩtuĩka atĩ mũndũ ũgwĩtwo Gacuri atĩ nĩ mũrarũgama kana mũtirarũgama tikuga atĩ nĩ twahe andũ aitũ security ĩkumana only with tũrĩkĩtie kũingĩria maũndũ marĩa tũrenda ithuĩ andũ a Mount Kenya in that BBI mahĩtũke makorwo me party ya watho wa Kenya na makorwo me farm Mwangi tondũ rĩu ndereti nĩ kinyĩte harĩa kinyĩte ũteti nĩ wĩingĩrĩte nginya ũgakinya harĩa ũkinyĩte rĩu inyuĩ mwĩta committee mũraroria ndurumeni yanyu mwena ũrĩkũ Kenya benjuge kĩndũ mbuge siasa ici tũrauga ciĩho rĩ itirĩ kũndũ kũngĩ no central ĩrarũa kũrĩa kũngĩ matirarũa nĩ maramenya ũrĩa mareka na nĩ mebangĩte na nĩ mararũmĩrĩra ũrĩa marenda ithuĩ no ithuĩ atongoria aitũ marahũrana na magũtiga matũikia rũĩ wathio Garissa rĩ Duale tondũ matiguanaga na gavana rĩ akĩrega gũthiĩ mũcemanio wa Garissa arega gũthiĩ mũcemanio wa Garissa rĩ aumire kũu agĩũka akĩoya ngurubu ĩtagwo pastoralist area ciothe cia pastoralist no aramatongoririe haro ciake cia siasa thĩinĩ wa ground na cirehe thĩinĩ wa BBI nĩ aramenyaga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa BBI no arenda gwĩkĩra maũndũ ma andũ ao no nĩ arahota gũ separate haro ciao cia siasa na ũhoro wa BBI ithuĩ no ithuĩ tũtarahota gũ separate andũ marathiĩ makahũrwo haro ciao cia siasa makariganĩrwo atĩ andũ no marĩenda indo thĩinĩ ya thĩinĩ makarehe no na siasa iria tũrarehe ona tũtiraci understand tondũ wa rĩrĩ ta rĩu rĩ nĩ kũrĩ ũhoro na mũhecima nĩ auga ũhoro atĩ kũ-elect president directly na deputy president nĩ ũkoretwo mũno akiuga ũhoro wa kũ-elect deputy president directly no na ithuĩ tũkariganĩrwo thĩinĩ wa siasa atĩ nginya rĩrĩa gwatuĩkĩte executive prime minister yekĩrĩtwo kũu no ya deputy president marĩ ODM nĩo mamĩkĩrĩte nĩgetha yũke rutwo Naivasha nĩo mamĩkĩrĩte
ko tukiuga ru ningi ni twathie twanyitana ati ru tuge ru ni turenda presidential ni turakorwo tutaramenya turiganirwo ona siasa ona history ya Kenya tutiramenya mwagirenda kuga gicigo kia Mount Kenya ni gubangirwo gibangirwo hihi gitururio direct ino ya Mount Kenya ndoga rwira tutiramenya ona haria turi tondu atongoria itu matingihota kunyitanira kaundu kamwe mamenye ni kiandu marenda na moke mabe maige kiria siasa ciao kando mabe moke marore niki mangitukira thiini wa BBI na Kiraito ni arugamire thiini wa Meru na akiuga tandu wa Meru ni twamba tuiga siasa thi na tuga atiriri kuri maundu turenda tandu wa Meru na tutikwambere kwaria horo wa succession kana horo wao na kuga aekora ira nuo ukatuiguanire nake nigetha andu a Meru makorwo ni manyita kiria makunyita thiini wa BBI ri nyini guikara thi nake uhoro wa siasa ogwo senator kugite ri tutukaoerera twarikia wira uyu maybe ona kaundu kamwe ungiuga kana ihenya hihi maybe egacuniriri mieri-ini ino yothe uregwa ikiario ri undu umwe unique wa mwanya muno urathie na mbere na ungiyuria na ninjui ona eroreri itu no mende kuigua anja ya kiuria kiu niki kiratuma ona wathikiriria mieri itu ya andu a Mount Kenya wenyewe mugikuyu kwa mugikuyu gutire kwina groove nene muno irahurana ati no nginyagia Ruto agatuika president na akore president wina hinya hena groove nayo irahurana ko igati ona Raila onake no nginya no akorwe ku no wakora groove icio ciothe cirahurana gutire groove irarwa kana irahurana na hinya kiuga ati na mugiku no nginyagia agakorwe ho kana agakorwe na giki na mugiku no nginyagia njira yake gakororotwo na njira no ni uria tugekira hau agenda itu niyo riu thutha wa agenda cia andu engi bari iria turarwa ti citu turarwa bara ciene na nikio hihi maybe ngenda kunyita mbaru slightly uria mundu gwitwo wa Kireiga ni twambe tuikare thi na agenda ya Mount Kenya region tweheretie maundu maya mangi mothe tuge agenda itu ni rahituka na yarikia kuhituka reke ngwire kana ni Ruto agatuika president kana ni Raila kana no ithuĩ tandu gĩcigo kĩa Mount Kenya na icigo icio nĩcio Kiraito aigire twĩ kũrĩa Meru politics is about interest ndagĩka ya mũthia tondu ona angĩkorwo nĩ Ruto tukamunengera no tutikamunengera tuhu tutingĩmwĩra nĩ tukamunengera acoke atũikie rũĩ na tutigetikira twire ati turamunengera na turamunengera nake atunengere you know ndagĩka ya mũthia kiwekira gikona ndagĩka ya mũthia tukimunengere ri no nginyagia agakorwo atũikarĩtie thĩ agatwĩra atĩrĩrĩ nĩ tũrakunengere na inyuĩ nĩ nyumũra ikarĩra haha ũrĩa twekire na Uhuru nĩguo tũgwĩka na inyuĩ angĩkorwo nĩ Raila the same thing riu koguo iyo niyo agenda ĩrĩa yagĩrĩire gũkorwo igũrũ angĩkorwo nĩ tũkwaria ũhoro wa 2022 no angĩkorwo tũraiga atĩ nĩ twambe tũthondeke maũndũ ma Mount Kenya region tuge agenda cia ũhoro wa gũkũria gĩcigo kĩa Mount Kenya na kũgitĩra andũ itũ nĩ maũndũ maya tweterere siasa ya 2022 still siasa ĩgakorwo hiana oro ũcio wakiri auga atĩ gĩcigo gĩa gatagatĩ nĩkĩo kĩna thĩna acio angĩ nĩ mararũmĩrĩra BBI andũ a gĩcigo gĩa gatagatĩ nĩ tofauti na andũ acio angĩ mugikuyu ndangirũmĩrĩra kindu atoĩ niki tutithomete arute kopi arehere andu mathome Uhuru wa Kenyatta ri muthamaki witu uria ugaga na niwe mwene kuga gikuyu-inĩ ri ari haria Mang'u akiuga muthome mutigathomerwo na irimu ni ciathirire Uhuru wa Kenyatta we mwene mugikuyu tuwe mujaru ati Raila athoma ati ni mathoma kinikio kiratuma igwe gikuyu kiuria gikabuga atiriri muratwira tunyite BBI iriku thi murehe tuthome tumenye niki to mugikuyu ri ni mundu wathomire ni mundu mugi ni mundu wiciragia na mugikuyu ndangirũmĩrĩra mundu ũguo ta ng'ondu itwarwo mũnanda mugikuyu no nginya anengerwo kindu one niki arasapota namba 2 kuguo senator arauga ni ũhoro wa ma mugikuyu ona ndarĩ na bataraitha iciragayano mugikuyu arenda ekĩrĩrwo guaranteed minimum return mbeca cia kahũa cia macani cia iria maũndũ ma mugikuyu nĩ mo macio mugikuyu angĩona mbeca gacũrĩrĩ kana nĩ Ruto president kana Raila kana ndarenda kumenya mugikuyu arenda ekire kindu muhuko acokie gitio giake tondu mugikuyu ari mundu wi gitio riri ari kindu mugikuyu ni athinire indo ciake ni kwendio irendio maturaga guku maururaga nduka ciothe ni ciahingirwo mugikuyu no kurira ararira na ithuĩ twĩgĩtĩire tukauga atiriri ndawa ya mugikuyu riu tigiti twarora ri twĩgĩtĩire andu aitu nio indo ciao irendio ni pending bills nduka cia manyama kimani ciahingirwo nduka cia Kirinyaga rudi ni ciahingirwo andu matire mbeca andu ni mathirire na gitini gitu koguo tukauga atiriri ndawa itu tigiti ndawa ya mugikuyu na ni hotorauga BBI ri angikorwo ni kuhingura mweke ni tukume supporta twikirirwo indo citu hau mbeca mugikuyu ekira mbeca muhuko gacuriri agutuika prime minister kwa muka wake atiriri Mheshimiwa Rigathi mendekithia mau makure tondu kurari na kanya ga gutwara mendekithia mau kuri timu ino ya kina Mwangi
uregete kumandika wega uthi utware turetwo duale nä tå raririe ngurubu ä ho abunge 60 okay turera kuria ndike marua aracokeria rero ati tutingithia ati kwina ngurubu ingi andu me 60 ndu mathikiririe andu athure kana kuri na ngi atatu ri he thina uriku na maoni ma andu othe to nginya andu amauti kinya mekirwo gikabu kimwe ati tuke twi gikabu kimwe tondu andu me maoni tofauti gacuri na twi democracy na tutingirwo ati no nginya twari undu umwe approach ni different abunge 60 ri kuma gicungi kia mauti kinya abotige abunge 60 a gicigo kia mauti kinya ri marera Moses Kuria andike marua tuheo mweke tuthie tuheane mendekithia manya turacokerio marua turerwo tutingiukai tondu Ngunjiri wa Mbogo nake ni andikite nake ni arenda gwika ati ati tuthie tunyitane twike atia andu 60 ri mangienda kuuga undu ri ni metikirio na ndo Mwangi haha ri thiu tuhe kahinda tuke turi andu 60 na tutigoka mundu umwe tugoka turi andu 60 mubunge uthuritwo tiga yaku orotwa Maina wa Kamanda mundu muthuri uguo mundu wina mandate andu 100 Mwangi athia bange okore enda guteithia ni uguo arauga na bata na gicigo gitu gia gatagati ri turiwe haha ri eri andu a Kenya na ere Mugikuyu tuheo mweke ngurubu yo turandikite marua ira turete Moses Kuria andike twina maoni maitu tuke na ithu tuheane maundu maitu tondu maundu maitu ithu tutiro twari raira ronda kureke irwa ni riri irwa riri riatumirwo riri 25 February 2010 irandikirwo the chairman BBI committee attention Senator Haji request for a slot to present views akiuga we ndirauga andu 60 we the Mount Kenya parliamentary group seek to have an appointment to present a memorandum to BBI committee. We suggest that a presentation be in Nairobi at your earliest opportunity. Looking forward to a positive response. Moses Kuria, convener. Bas. Ere guhoro wa andu 60. Uguo muheshimu arauga. Tukiandikira tugicaire. Kurokete irwa uringi ota riu marua ni matatu. Mandu wa region imwe. Ukarigwa atiri kari maundu mariku maya murathie kwariria no igwe horo akahwa maita matatu atirire gacuri no ri na niguo ndauga haro no ithu turarwa andu a Kuria ni marathire maranyitana na maroka turamona andu a Wajir marathie maranyitana turamona andu a Pastoralist marathie maranyitana turamona andu a Nubi marathie maranyitana maroka twina Ogiek maroka next week kuna Suba maroka next week andu ni maroka na maroka manyitanite mebangite na ungiandika marua aikoroka ku president kindu kimwe ri aikoroka kwaria horo wa kahua ri kia kuri kahua ka Moses kana kahua kanie ka Ngunjiri kotangi maheka nyamo ke mo gukiri na andu angi bururi uyu ungi andu a region imwe slot ithatu atia ona kahinda kau reke ngwire undu umwe na ni akireithwa ingi thiini wa Kenya tuthererie eroreri itu akireithwa ingi gicigo gitu kia Mount Kenya undu wa mbere reke ngwire for sure njira itu ya kuhotana na guthie gukinyia mawoni maitu na ma andu itu tondu turakinyia mawoni maitu ithenya-ini ria andu aitu ni kwamba twambe ithu tuikare thi na ingenda ku request team ya Mheshimiwa Rigathi with my friend na andu aria angi othe mwitikire twambe tuikare thi twi gicigo kia Mount Kenya twambe turikanire ni tuthie tutware views nigetha Mwangi nake matikae kuona mweke ungi wa kuga ati matingituthikiria twi ngurubu ithatu twamba tuikara thi twayona tondu he undu mwe tukuiguithanitie hatire na difference twinayo uhoro wigie views cia maundu ma andu aitu maundu maria marenda hatire na tofauti orona imwe no tuiguithanie na tutware agenda number 1 wakeri na Mheshimiwa Rigathi tondu murata wako handu amwe ingenda tuikare the still na hope ni hindi ya mucemanio to correct ni haha hegi uhoro wa kana ithui turi andu a Mount Kenya ni tukwenda giti kana tutikwenda giti gwakinyia hindi ya kung'ang'anira giti giki tondu ariri turirikane nayo history Mheshimiwa Rigathi hindi ya mundu gwitwo Moi tondu Kenyatta atigire Mugikuyu wina maguru kinyithitie thi na wina tumaundu twake areka no tukigutha miaka ya Moi miaka 24 tugikorwo systematically tuthiaga ugatinio kara ugatinio kangi ndagika ya muthia tugikinyia hindi ya guka kuererwo hindi iria Kibaki arokire kuya giti kuma he Moi Mugikuyu ndari hari arari kahua ni kahuri nikio turarwa na Rigathi na tukihura na horo wa kahua macani ni matamurirwo kaundu gothe Mugikuyu ekaga
na mugikoyo turirikane ati gutiri hindi ungikorwo ukiendu ukimenyekanaga ati we wina kura ciaku milioni 10 na kuongerera we niwe ungiruta mundu gitiini kia president kana umugirie gutuika president gutiri hindi tungiendu na koguo gitiini hale negotiation ni ya ndagika ya muthia kuria ati ni twamunengera giti ongo ni Ruto tukanengera kana ni we no tukanengera ni tuiguithanie ne matukorwo tu empowered but ona ithui gukiaririo metha-ini ya kwaririria na hale hakogaya keki ino na gutuka ni keki rathi o rithu no nginyagia tukorwo tu metha-ini kore mero ati keki ino ya bururi hana keki ya bag no nginyagia tukorwo tu metha-ini ndingeraga go tu bedroom atere gacuri Mr Mwangi ndakauge ati ithu tutinguka group ithatu ni ithu aingi thini wa Kenya tutingigerekania na andu anubi no moke group imwe ithu na tungiuka ithano hatire maitia ona no tuke county to ni ithu aingi bururi uyu o uria turi aingi committee njera Gikuyu ni ithu tuingi committee na ndiate turi baramari turi aingi njera tondu ni ithu aingi wathie mochari ni ithu aingi wathie thibitari ni ithu aingi ona BBI ni turi kutuke na ithu tutigutwarira Raila maoni maitu nikyo muratugiria guka tutwarira Raila tutigumutwarira ni tukwandikira marua twasaini na bunge 50 ureke tuke na tukagirie tuke katiguo nigetha tukiugia ni ithu aingi twasaini tugusaini rucio tuguthie tujikane twandike marua nigetha mutikagwe ni kuria arandika tusaini bunge 50 riu atwire atiriri tondu wi haga curi Mugikuyu wa Central Province one athurite atongoria ara mathuritwo ri ti akamara na mura thaci gutire ndu mathurite acio ni kwaria maragia matumitonera mamatumaga andu aria athure mahurirwo kura ri mari kumoke kwa BBI na Mwangi atwire atiriri twasaina marua andu 50 ri mundu muthure ni akoreka tuke kiuria ndenda tuhinge nakio Mwangi nguhinga no ndumwe ni ndakwira atongoria itu magatutiga rui Moi ndatuhotaga twire ka 50 ni tuguka Moi ndatuhotaga Moi ahurire Gikuyu akihuthagira Gikuyu kiria kingi gutire mumatha yomire kuhura Mugikuyu Moi atigeirwo utongoria wega ni Kenyatta na agitiganyitiriire Gikuyu Moi ambiririo kuhuthira Gikuyu ringoria o ithue enyewe no ithe twaninanire tukirikanio na ithuĩ tukire tuoyereirwo ni ukamaheka andu 50 ni ukareka tuke kira marwa ni ukamaheka nyaga andu 50 ndio twamerire tene mathie manyitane boka bauge twahinga Tuesday bagatuma marwa ri ni murahinga tayari uria ndona statement rauma last week siasa ici ndakwira no siasa marathaka hana no andu magutiga matiga rũĩ magithaka siasa cio tongoria makiuga no gatongoria 2022 na andu ahano guthina marathina no guthina menaguo atoete maoni kwambia kuga no kwa 2022 no senators itekera criticism political class ya Central Province de gutiga yani we Mwangire competition na makudina andu oria maninire Gikuyu makiruira power Moi oya oguo mathire makininana magitiga andu matari mutongoria andu magioka makindino noguo magwika ndonacoke kiuria kwa watu ndingiuka makwandikira marwa rucio ri ni ukamahe kanya ga guka Jumaine tondu gwa kihinga ru Jumaine ri ai ko committee ni kamahe kanya ndigĩtĩkĩra arenda tutwarĩre Raila maoni this is cheap politics arenda tutwarĩre Raila maoni kuga atiriri aturenda mucio gutuma irwa rucio uke muthenya wa Tuesday na already ni gwetanirwo no gugituika ati ikaro ni guthira irathira na mukoretwo na wiki igire no ibarwa ni makuma February Mwangi na gutikinde mari maroka muthia ru kuhura siasa ni undu umwe Mwangi undu umwe very simple gutire hindi report ya BBI ingihingwo mawoni ma Mugikuyu matari hau thini ni matomerite ngegwire Tuesday omurauga turekanire atiriri na we muheshimiwa Rigathi andu aria mathuritwo thiini wa region ya Mount Kenya ti andu 50 ni andu aingi tuthuritwo makiria ma minimum no tuhote ku mobilize turi ithuothe ni turikanire tuku mobilize turi ithuothe ti 50 tukurehere marwa nigetha andu othe meke ati makorwo mena mweke wa kurehe ndimucokerie ngatho muno ithana riria tutengeria na nginya ndona ntwari aria mathaa maingi turagie tutigacoke kuria mathaa mene nigetha na maitu matikari ni mwageithio ni mundu gwitwo KJ arauga atiriri kiuria kiria kinene kigie BBI no ri ni maoni mao mekuoyo na maingirio thiini wa report ya mwisho akauga twathaka twahota gwikithio nyamu iria etaga PE Sarakasi na ni ngwiritwo ningi ndimugeithie na mundu witagwo Joyfrey Mwaura Koinange hindi tuthire break ni thire kumageithia kuria mena Victoria Robadili na matwira ati ithu twaragia Gikuyu kiumia o maragia Githungu tondu ni andu a America no ni ndona tari maheni na nginya twakihurwo gabica hau ndona karo wa nyina wa mbeci ni agwikirira na ga video kangidera nginya Robadili auge na Gikuyu taigua uraiga Go. Vicky, say hi to Kirebe.
Morega, Arere, Akererebe. I murdered that completely. No akigwa riu ni mwakigeithio ni Victoria no turageria kumuthomithia Gikuyu nigetha tuthii na mbere na kuingiha tondu uria raigua rigathina mheshimiwa Fauru Kimani wa Matangi na Mwangi mugamba uthii na mbere kuiguika kundu guothe riu ri mugie na kiumia kiega Ngai amurathime tucemanio o kiumia twarereria maundu mangi maingi megie gicigo kia Mount Kenya na bururi witu na haria turorete mugie na kiumia kiega na Ngai amurathime. Thank you.